Ũrĩmi wa mboga nĩ ũthũkĩte mũno, ũgakorwo wĩna thĩna mũnene mũno wa mbegũ ĩrĩa ĩroka. Mbegũ ĩyo yahandwo ĩgakũra ĩna nyamũ na thĩ tarĩ ngwacĩ. Mboga ĩyo ona ndĩngĩkũra nĩ kũhoha na gũthũka. Na hingo ĩyo mũrĩmi ahũthĩrĩte thumu na fertilizer kũgeria gũthondeka mũgũnda ũcio. Na nĩ ngoretwo nĩmĩte mboga kwa ihinda rĩa mĩaka ta 10 kana 15, na kĩmera gĩkĩ nĩ tũthĩnĩte nĩ mboga mũno nĩ tondũ tũrahanda mboga ikagĩa magwacĩ na gũkũ thĩ. Tũtirakũrana wega kana nĩ tĩri wĩna thĩna kana nĩ mboga. Thĩna ũrĩa wĩkuo thaa ici wa ndinoho nĩ thĩna wĩna makĩria ya mĩaka 4, na initially twa expect rĩrĩa tũngĩũria the national government na the county government. Kinangop is one of the major food baskets in the country. Na maga kũmateithia gwĩciria at the end of the day onao nĩ makũigua backdrop ya thĩna ũyũ. Gũkũ itũrangĩtwo nĩ ndinoho, onacio nĩ ikoretwo itũgũmĩire mũno, na nĩ tũgeretie ndawa cia mĩthemba mĩingĩ iria ikoretwo igĩũka matũũra-inĩ. Right now mboga ĩragũrwo ciringi 5 na nginya nĩ iraga agũri ona igabutha. Rĩu tũrahe ng'ombe onacio nĩ iraremwo nĩ gũcirĩa. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, extension officer othe nĩ mathiĩte retire. Wanyakĩo arĩ ũmwe, wa Magumu ena mweri mũgima kuma athiĩ retire. Koguo tũtirĩ na extension officer ona ũmwe thĩinĩ wa Kinangobu arĩa marathiũrũrũkaga. Na nĩ tũgeretie kũmenyithia nginya director wa Ngirigaca Nyandarua, tũkamenyithia chief officer wa Ngirigaca Nyandarua iho Mũkũrinũ, na so far gũtirĩ maumĩrĩra ona mamwe, ona matireringithia. No nĩ ũndũ wa gũkorwo na andũ matareciria andũ a Nyandarua, nĩkĩo mathĩna maya maragerera. Ũrĩmi wa mboga nĩ ũthũkĩte mũno, ũgakorwo wĩna thĩna mũnene mũno wa mbegũ ĩrĩa ĩroka. Mbegũ ĩyo yahandwo ĩgakũra ĩna nyamũ na thĩ tarĩ ngwacĩ. Mboga ĩyo ona ndĩngĩkũra nĩ kũhoha na gũthũka. Na hingo ĩyo mũrĩmi ahũthĩrĩte thumu na fertilizer kũgeria gũthondeka mũgũnda ũcio. Na nĩ ngoretwo nĩmĩte mboga kwa ihinda rĩa mĩaka ta 10 kana 15, na kĩmera gĩkĩ nĩ tũthĩnĩte nĩ mboga mũno nĩ tondũ tũrahanda mboga ikagĩa magwacĩ na gũkũ thĩ. Tũtirakũrana wega kana nĩ tĩri wĩna thĩna kana nĩ mboga. Thĩna ũrĩa wĩkuo thaa ici wa ndinoho nĩ thĩna wĩna makĩria ya mĩaka 4, na initially twa expect rĩrĩa tũngĩũria the national government na the county government. Kinangop is one of the major food baskets in the country. Na maga kũmateithia
Ngwĩciria at the end of the day onao nĩ makũigua backdrop ya thĩna ũyũ. Gũkũ itũrangĩtwo nĩ ndinoho, onacio nĩ ikoretwo itũgũmĩire mũno, na nĩ tũgeretie ndawa cia mĩthemba mĩingĩ iria ikoretwo igĩũka matũũra-inĩ. Right now mboga ĩragũrwo ciringi 5 na nginya nĩ iraga agũri ona igabutha. Rĩu tũrahe ng'ombe onacio nĩ iraremwo nĩ gũcirĩa. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, extension officer othe nĩ mathiĩte retire. Wanyakĩo arĩ ũmwe, wa Magumu ena mweri mũgima kuma athiĩ retire. Koguo tũtirĩ na extension officer ona ũmwe thĩinĩ wa Kĩnangobu arĩa marathiũrũrũkaga. Na nĩ tũgeretie kũmenyithia nginya director wa Ngirigaca Nyandarua, tũkamenyithia chief officer wa Ngirigaca Nyandarua iho Mũkũrinũ, na so far gũtirĩ maumĩrĩro na mau, ona matireringithia. No nĩ ũndũ wa gũkorwo na andũ matareciria andũ a Nyandarua, nĩkĩo mathĩna maya maragerera. Ũrĩmi wa mboga nĩ ũthũkĩte mũno, ũgakorwo wĩna thĩna mũnene mũno wa mbegũ ĩrĩa ĩroka. Mbegũ ĩyo yahandwo ĩgakũra ĩna nyamũ na thĩ tarĩ ngwacĩ. Mboga ĩyo na ndĩngĩkũra nĩ kũhoha na gũthũka, na ingĩkorwo mũrĩmi ahũthĩrĩte thumu na fertilizer kũgeria gũthondeka mũgũnda ũcio. Na nĩ ngoretwo nĩmĩte mboga kwa ihinda rĩa mĩaka ta 10 kana 15, na kĩmera gĩkĩ nĩ tũthĩnĩte nĩ mboga mũno nĩ tondũ tũrahanda mboga ikagĩa magwaci na gũkũ thĩ. Tũtirakũrana wega kana nĩ tĩri wĩna thĩna kana nĩ mboga. Thĩna ũrĩa wĩkuo thaa ici wa ndinoho nĩ thĩna wĩna makĩria ya mĩaka 4, na initially to expect rĩrĩa tũngĩũria the national government na the county government. Kinangop is one of the major food baskets in the country. Na maga kũmateithia, ngwĩciria at the end of the day onao nĩ makũigua backdrop ya thĩna ũyũ. Gũkũ itũrangĩtwo nĩ ndinoho, onacio nĩ ikoretwo itũgũmĩire mũno, na nĩ tũgeretie ndawa cia mĩthemba mĩingĩ iria ikoretwo igĩũka matũũra-inĩ. Right now mboga ĩragũrwo ciringi 5 na nginya nĩ iraga agũri ona igabutha. Rĩu tũrahe ng'ombe onacio nĩ iraremwo nĩ gũcirĩa. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, extension officer othe nĩ mathiĩte retire. Wanyakĩo arĩ ũmwe, wa Magumu ena mweri mũgima kuma athiĩ retire. Koguo tũtirĩ na extension officer ona ũmwe thĩinĩ wa Kĩnangobu arĩa marathiũrũrũkaga. Na nĩ tũgeretie kũmenyithia nginya director wa Ngirigaca Nyandarua, tũkamenyithia chief officer wa Ngirigaca Nyandarua iho Mũkũrinũ, na so far gũtirĩ maumĩrĩro na mau, ona matireringithia. No nĩ ũndũ wa gũkorwo na andũ matareciria andũ a Nyandarua, nĩkĩo mathĩna maya maragerera.
andå 200 kwagä a ngånia 100 maigana nyendagia mbegå cia waru ndä thito kä na gabegå karä agitete ifratiri thaici kwa uma na gabagiti kau na tå thandatå nä tå tigarä te Ngira mbia citå cia media nä marĩaga rĩ. ä mathiaga nacio ithuä mateithä maki wa ndenda igongona nä gå korwo Ndä kä rä ona andå aitå kå u